ndakwira andu aria mari haha Mungu uyu uria kwirikanaga wakirwo na ihinda rĩa mĩaka 2 na kũrĩka mwaka-inĩ wa 1949 ukuĩte ngumo ya gũkorwo nĩguo wa kerĩ harĩ ũraihu ũkĩrũgamĩra kilomita 1 na mita 700 ũraihu wa nduma theri. Rĩu ona reri ĩno ĩgĩkambĩrĩrio yambagĩrĩrio na njĩra ya mbara ya 1949 ya maturagia na Ngeretha. Rĩu handũ ha maherithio mokire kuonio ki wĩra ũyũ na hĩndĩ ĩyo nĩguo Mungu ũyũ wonekire nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuoywo. Haha ti andũ aingĩ mahotaga gũtuĩkania nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ na aingĩ makinyaga mita 50 makahũndũka kumana na guoya wa kobanĩrio nĩ kĩndũ kana mũndũ. Hĩndĩ nĩguo twakĩrĩa nake nĩ twahe adventurous andũ mendaga kũmenya ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Rĩu koguo nĩ twendaga gũka kũmenya Baxton tana ĩyo twĩragwo rĩ nĩ ĩrĩkũ, wĩra wayo nĩ kĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mĩgithi yarĩ mĩingĩ tondũ yathiaga in intervals after every 1 hour. Kona nĩ hahĩtũka good train after tondũ mĩgithi yathiaga maita merĩ. He mũgithi wathiaga thaa 3 cia rũcinĩ passenger train, ũcio ũngĩ ũgathiĩ thaa 7, ũcio ũngĩ ũgathiĩ thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ti andũ aingĩ mahotaga gũtuĩkania Mungu-inĩ ũyũ kumana na nduma ndumanu ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ waguo, na tondũ tũrona ũtheri nginyagia mwena ũrĩa kĩonereria kĩa mwĩhoko. Reke rĩu tũtuĩkanie. Kũringana na arĩa marĩ ho gĩturwo nĩ wĩra warĩ mũritũ na nĩkĩo maracakaya gũtiganĩrio kwa reri cia tene. Nĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ mage gũtinda menjete reri ingĩ, nĩ macoke kwĩ reri ĩno tondũ nĩwe kuhĩrĩirie thĩinĩ wa andũ aitũ mũno. Nĩgetha andũ mambĩrĩrie gwĩka atĩ kuona mawĩra. Niĩ no ngenere ũhoro ũcio. No rĩu gũthiĩ gwaka reri njerũ nĩ wega, ti ũru, ndikuga matigake. No rĩrĩ ona ĩgĩakagwo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yandĩkĩte andũ aitũ ihinge reri igĩrĩ. Ona thengia ya ngumo ya Mungu wa Baxton, kĩeha nĩ atĩ kũrĩ na andũ maũtuĩte gĩtumĩro kĩa waganu na haha ndũngĩagĩrĩire tene ũrĩ wiki. Thĩna wakuo ũracokire kũgĩa rĩu thutha nĩ ũndũ wa ũici wa ng'ombe, tondũ iraiyagwo na gũkũ igoka ihungurĩirio haha igathiĩ gũthĩnjwo na gũkũ Limuru. Gĩtumĩro kĩa waganu hatirĩ hĩndĩ harĩ haikara wega biũ Mungu ũyũ, tondũ andũ matonyera na gũkũ makoimĩrĩra na kũrĩa nĩ mora ona thigari cia mateng'eria. Hau tene mũno aikari mahũthagĩra gũtuĩkania mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ta njĩra ya mũrengo na nginyagia rĩu no ũtũire riri wa kũgucĩrĩria agendi. I heard about the place through an online forum, and I decided to dare myself to come to the tunnel. They say it's so dark that a lot of people can't stand passing through. I decided to test it out. Nĩ twagĩtuĩkania rĩu o kuma mwena wa Manjiri kũrĩa twatiga gũtakura, na rĩu twĩmũkĩra ũyũ ũngĩ wa mwena wa Limuru, na gũkũ rĩrĩa twakinya kuo twakora gũkiura. Ĩno nĩ thabarĩ ya ndagĩka ta 30. Kwĩrĩkanaga atĩ kimungu gĩkĩ kĩarĩ gĩthimi gĩa ũcamba gĩkĩhũthĩrwo ta kĩgeranio gĩa kana mwana wa kahĩĩ nĩomĩtie ngoro na meciria ũndũ angĩatorirwo kũrua. Kĩhĩĩ kĩaragwo kĩohe thabarĩ kuma mũico ũmwe nginyagia ũyũ ũngĩ kĩrĩ gĩoike na gĩatuĩkania gĩkahatũka kĩgeranio gĩa gũthiĩ gũcemania na rwenji na kĩaremerwo gatagatĩ-inĩ gĩgacoka ũhĩ-inĩ wakĩo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karanjee, Limuru, kaunti-ini ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.